Inyo eto ka soka tulisa mana yana ko mita. Neguo. Ko ne ko tulisa mana ya mo jere kana ria mwathurire ni meka uria meka. Neguo. No ukakurugamio hau kuhenio ri. Kuhenio. Kuhenio no getikira kuhenio. Ugetikira kuhenio. Uragana ni twerirwo ni athuri aitu. Ya? Mugiona hari adorete. Ti ate nie ndina rumena na mundu. No kwerirwo. Neguo kaba muthuri waikarire njongwa handu hakihike muti iguru niere ke jikare na muthe wakwa ni muthe tu ni tugucira nake na tumenye hahore harathi no mwatweka haha te turirugaga na kuria uguo guikia maundu guikia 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 acha gutithia goguo nake tuna kireko na nie kireko kire tuna kio ri thirikari na itiria thirikari ne tuthondekete no nie bata wa kwa riu ri na ni hodera tuiguithanie ri ona we muthe ri ya tutwikage ate ne bara horohia neguo ne tuiguithanie na tukiguo ne twambe tukiguia atiriri na nie kire ndakirutire ne kuga atiriri Lekei turo le maudu maria matumaga turo. Turuwe. Neguo. Natugerie tuthondeke maudu macio I. Nigetha ta andu a Kenya tuikare na tha. No nie ite cia thirikari nie ndingikuhe tondu riri. Kuri aria turikanire na. Jirai andu aitu. Kwi mundu nie ndabutire wira. Nyoni omwe. Neguo. Muthuri twaiguithania nake ri. Twaiguithanirie ni tuthie tuthondeke BBI neguo ni aingirire thirikari bara ne athirire umuthe kawango aregithe ndugucera wike maundu maku tari na thina umuthe mathare na kibiragithe ndugucera wike maundu maku tari na thina umuthe githumo ndugucera na wirwo irukamano karibu watufanye Neguo uthie mobatha no uthie kuria kungi jirai ndamuhiteirie ha ninyui jirai ndamuhiteirie ha ni twagire na thayo ni twagire na thayo ngiuka haha o haha ndugamite ngimuthaitha ngimwira atiriri BBI ino ri he maundu meho neguo aria mangituteithia ithui na he maundu mangiteithia aria Yetiguo ithuwe na tukiriganira haha na inyu twarikanire twi hamwe neguo tukiuga atiriri todo no kono goka munene yongi ri ithuwe ni tukwenda twambe turikaniria haria ha 1-1-1 vote ene twaigire uguo na tukiriga tukiuga atiriri besa cia thirikari ri tutikwenda igairwo ngombe na mburi na muthanga tukwenda mbeca cia bururi igairwo muigi uri uhana ni twaigire uguo neguo twaigire na tukaiguithania na athuri aya magavana aitu na aria angi magithie na makahitukio mundu kaunti gwake ni mahitukirie matiahitukirie na igiuka mbunge na twahitukirie tutiahitukirie na igithie seneti ni twahitukirie kana tutiahitukirie na aria nao magiuka na maundu mao na makiongerera na ithuĩ tukiuga ithuĩ maitũ meho ri ona inyuongererai mathĩna manyu nĩgetha tũgĩtwarane ha nĩguo twekire kana tiguo twekire nĩguo twekire kana tiguo twekire rĩu andũ anini magĩtũtwara igoti-inĩ rĩ mũingĩ ũrĩkĩtie kwaria rĩ mathiĩ kuga atĩ nĩ niĩ ndĩrecarĩria gĩtĩ rĩ nĩ andũ aitũ andũ aitũ Nie ne jokagia ngatho ni giti kiria mwaheire na kahinda karia muhete. Nie bata wakwa riu ni uria bururi ugutu no uria tuguikara atuikare tu kindu kiriku. Tu kindu kimwe. Aria mathire kubinga makiuga ni nie ndiracaria giti ri. Riria ngakorwo nie giti kiu ndiragicaria mutikakinyo na ho ri. Neguo. No gakorwo henerio uri ungi. Na nu urahenio ni anake aitu. Neguo. Ni anake aitu makiuga kira ni gitonga kira na guthie na mbere gigiathanaga nie rekei ndimwire anake
nie ngai ateithie nie ndirenda ndikie wira wakwa ndirenda ndigire athuri na atumia na anake na iretu abatana mena wendo wa bururi witu na andu aitu inywe tugacoka tulicemanagia na kuumita neguo kuna kwa tulicemanagia munjire kana aria mwathurire ni meka uria meka neguo no uka kurugamio hau kuhenio ri kuhenio kuhenio no getikira kuhenio ugetikira kuhenio nigetha yeah? Uthure mundu ni undu wa maheni no niema niene kiodoro igire no ginya ndimwire na nie ndire naguoya ona ninjoya na amwe ni matumanite guko atikiki nie ndiraiga nie di gwaria mayakwa uria ndimiwe yeah. Todo gotire kedo nie ndirenda tawo ikari wa andu aitu miaka ya guthie na mbere na kuga kuria twoimire tutigacoka never again ko tutigocoka ko tutigocoka na inywe anake niguo ndiramwira no gukorwo mutiuwi no ni mukamenya muthenya umwe twaga gwika maundu maria magiriire na inywe atongoria mutigetigire anake aya ni ciana citu ni andu aitu mere ima muramorera ni undu wake tell them the truth. They are reasonable people. They are people who love their country. They love their country. Yes. All they are looking for is opportunity. All they are looking for is to finish the problems they have. Tell them the truth. Why are you running away from them? Hey. Yeah. Mahe yohoro anakiaya na iretu aya. Mamenye kuria tumete. Mamenye haria tukinyete. Mamenye kuria turenda guthie na mbere. Haiya. Yeah. Tuambie watu wetu ukweli. Na tusiwaogope. Ukiogopa wale ambao unaongoza wewe sio kiongozi. Kiongozi anasema ukweli, anasema haki kulingana vile ilivyo. Na mimi nataka niwaambie kwa uhaki. Hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga. Mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya. Na mimi nataka tuungane na tutafute viongozi ambao wako na uwezo wa kufanya kazi pamoja. Sio kuchokoza wale wengine. Na ndio pona sema watu walikuwa mimi nie diokete hakuruma. Mimi sina haja ya kutukana mtu. No, hiyo nimewaachia. Wacha waendelee. Wacha waendelee, wacha waendelee. Ona mwene guko tuikarite, ndangikinya haha, no ni akoroga makuria center. Oige uri andu ao mateiru. Ha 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 ha. Gioka gutweka munene wa bururi, gutiare thitima andu monaga thitima guko makoragia. Ere akuria ni gwetagwo thitima. Ari aima ana kiare me haha kana ni kwale thitima kana gutiare. Eh? Ni kwale kana gutiare. Eh chakeno murathia hau mukiroga maga hau mukeinaga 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 ti mama mboga mutumio ucio oima mugunda na ni othoko hakwe ya gatatu bururi wa Kenya okaga kwanika mboga ciake na karoti ciake riowaine na mburaine thoko ni tumwakeire nigetha adagie na njira ya gitio kana tutimwakeire ah tutigai kuhenania tutigai kuhenania na andu aitu akanitho ni inywe mutige kuhenia andu aitu ya mutige kuhenia andu aitu mutige kuhenia andu aitu ya muambie watu ukweli ithuothe gutire mundu utendete ngai wake ithuothe gutire mundu utendete thayo yeni na mundu ahothaga kiria hotha kuringana na kiria ngai amuhete na ni tuhothaga no ndugoke haha tondu ni wahororwo mbeca cia uici oke utuhenie no
Dokehota goka utuhorere besa cia kuiya neguo ucoke utwire ati kuria tuguthie ukuete ibukuria ngai wewe werekeire jarahana mutiaya wewe werekeire jahanam kana ini ati maya ngai githa tiguo woka haha na besa iria uraria ne besa ciagereirwo ni gutwarira andu a Elgeyo Marakwet damu bilioni ithatu negetha ciana cia ngai nyue maaĩ negetha ciana cia ngai ihote kurima neguo ciekerwo muhuko wa mundu woka koroga makanitha atĩ nĩ ndakũnengera milioni igĩrĩ ũke haha tũinagĩre haleluya oyai mbeca ciama kaba woe igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni igĩtwo handũ ha milioni ĩtigathĩnĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ tutiga kwaranĩria maheni nĩtũraiguithania andũ aitũ nĩtũraiguithania nĩtũraiguithania niĩ ndĩmeraga kũhorera ti guoya ĩĩ nĩguo ndamahoire ndĩmatũrĩirie maru ngĩmera kahinda ga ciaca nĩ kariũka rekei tũhundumĩre andũ aitũ nĩguo rekei tũhundumĩre andũ aitũ angĩmera niĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ kĩbakĩ nĩ ngwenda kũrĩkia na gũtirĩ project yone ĩmwe na mũndũ arũgame yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mũgathe kĩbakĩ itarĩkĩtie nĩguo na ngiuma hau na nĩ nyongereire nĩma nĩ nyumĩte thĩka rĩu njerekeire marũa haha gwĩkĩra dual carriage na nĩ njĩkĩte nĩ njakĩte poti ya Lamu na yũkĩte na barabara nĩ nyambĩrĩirie gwaka kuma Lamu gũka Garissa gũka Isiolo ĩngĩra nyanyukie nĩgetha andũ a Nyĩrĩ andũ a nyanyukie andũ a Gĩtui andũ a Mĩrũ hatirĩ bata wa gũcoka Nairobi ũe mĩrigo yake ũtware Mombatha ũgereire barabara ya gatagatĩ macio nĩmo maendereo amwera maroiga atĩ ũyũ mũnene ũyũ mũndũ ndoĩ ũyũ ona ndoĩ ũhoro wa ĩtorũ ndoĩ nĩo makĩaragĩria tondũ niĩ ndimacokagĩria nĩguo economy nĩ yathirire kĩ ũcio ũmwe tondũ arĩ minista wa mbia ta mwĩrei atĩrĩrĩ mbeca iria arũgamĩrĩre mĩaka ĩyo yothe atwa ũraga minista wa mbia rĩ ona ikinye ĩni ũrĩa nganengera thirikari nĩguo githe ndiamwĩra kĩbakĩ andigeire niĩ ikonomĩ ya trilioni cigana nĩguo ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩmwamũgweta nĩguo ngamũtigĩra ikonomĩ ya trilioni ikũmi na ithatũ ũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute atĩ wĩra ti mũrute ithano ngamũnengera ikonomĩ ya trilioni ikũmi na ithathatũ sorry ikũmi na ithatũ 13 trillion ĩyo nĩyo ikonomĩ ĩrĩa ngatigĩra mũnene ũrĩa ũroka macoke haha matinde makĩaria haha atĩ tondũ matiracokeria ũmũthĩ nĩngũmacokeria na nĩngũmera
Asante san. Yeah. Moke haha magerie gututhomithia uhoro wa uremi. Neguo. Uremi ngemwiraga nie riria baba atigire thino. Neguo. Guku gutiari mwana warihagirwo secondary ni aciari mamarihagira. Na besa cia kahwa na besa cia machani na besa cia mushere. Neguo. Nida hena ni athuri aria me haha na atumia aria me haha me miaka. Nema. Magioka magetuninira icio ciothe. Neguo. Miaka iyo yothe tondu riu maroiga ni maroka guthondeka ri. Miaka iyo yothe. No no ego guo. Miaka iyo yothe ri. Neguo. No koretwo atongoretie wizara ya kilimo neokana ne nie neguo mwako mwe na nuthu wa munya eha munya athire ku uyu yeah. Mwako mwe na nuthu wa mwanake uyu neguo kahwa ne gacokia bia alemia a masani ne magia fertilizer neguo alemia iria mena minimum guarantee ale 35 ru marale 45 neguo alemi a pyrethrum na ikuru na moro na kuria kungi factory yao yahingirwo ni amihingurire umuthe ni marale ho bia alemia mushere aria makorwo matirahota kwendia mushere wao tondu mushere wagora gukumaga Pakistan maredia mushere wao wethirikari makinyetie riu amwe haha milioni magana matada to makindu iria besa marariho eh icio besa ciathiaga Pakistan neguo itwaritwo ni aria mekaga matenda kuu riu irario ni andu amwe neguo na bei ya mushere ni hashite na nio maragunika mucoke ha mutwire mugoka guthondeka kuria mwaremirwo ni guthondeka miaka yothe mwaturaga kuu murenda munya thie na mbere na wira ucio kana mugucokia mikora eh aendelee ama siendelee kana ini ati andu aitu eh kai guthiaga ati iga ndaijo cio the cia hingitwo ni urathia gicihinguraga besa cio imire kwao githe ti andu mekagira mihuko mugokaga kiumia mukainagirwo eh mahana niedi na uru na mundu neguo no ni twarie ma ya ni twarie ma na ni twarie haki tondu manahaki niwe gutura maheni ni momuthi na rucio ni magathira andu aitu twitikanie twaranirie ma neguo na atongoria mutigetigire aria mutongoretie merei ma andu aitu ti akigu no mwamorira ati tondu ni makorirwo haria kwiga he nie ndikwenda kwaria ruhuho rorete naku uthiite atia haya inyue mwendaga kwaria uguo ri aria maracaria iti roga maitaro mena atumia mekindeire muthie mukere andu kihoto yeah. Kana ni atia mwire andu kihoto eni ni ukugeririo muthi no rucio mundu mwire uranjugagiriria niki haya reke nguhe uhoro uhana mwanake ucio ureciria ni mukigu ri niguo kamenya mwanake ucio ti mukigu ni mwanake uramenya no ti muhe uhoro kuringana na uria agirwo ni kuhe uhoro ya ahagirwo ndeto haria ngari iguru makiinagia kuria makiinagia na ucio ura na gutire wabici maingagira gutire wira marutaga wao ni wairumi mugiciragia nie ndimwiraga na nitwerirwo ni athuri aitu ya mugiona hari andorete ti ati nie ndina rumena na mundu no kwerirwo neguo kaba muthuri waikarire njung'wa handu ha kihiki muti iguru
Niere ke jikare na mudheo wakwa ni mudheo to nitugucira nake na tumenye ha horia harathi. No mwatwe ka haha te turirugaga na kuria uguo guikia maundu guikia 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 acha gutithia goguo. No. Bururi uyu wito na maisha madu maitu ni makirete. Na niye nikio ndiramwera niye. Ni majire niye Jubilee ni akwire. Macoke majire trillion 13 cioimire ku. Ne majire haha Jubilee ni akwire. Majire kilomita giri 12 twakete turutete ku. Ne majire Jubilee ni akwire. Majire thitima ire aturutete tukongania goko gwito bururi wa Kenya 7.8 million. Niye gyo yaku makibake. Only 28% of Kenyans were connected to power. Today, 78% of Kenyans are connected to power. Mujoke ha mojere Jubilee ni akwire. Kaithiri kari ethuragwo nigethe thie gaikare ngari iguru kana ethuragwo nigethe karute wira. Eh? Taito siothe cia bururi wa Kenya. Siothe combined. Kuma hede ya mudhogo kinya migunda ya thogo share title giri 25 na 30 umuthi nie ne heanite title kuri andu aitu ikirete milioni 5 cierekeire ru milioni 3 na ne gigratu maheane ya title ndira heana title tondu wake tondu ne joe hari atumete na nejoe kuri andu matari na batana mudu gukorwa ikarite kuri ikarite na nejoe kuri andu magoka rucio moiga we woimire ku dreda mudu ucio agakorwa na karatai yake nigetho ri oga kumugita akama gaka karatathi gakwa mugundu uyu nigwa kwa na dikoima ndio ni turaiguithania andu aitu ni turaiguithania ni turaiguithania reke idimuire nie ndari mwanake yu ne gorire ndinabue no nie ndari mwanake rere ya matiba rere ya rubia neguo eh mathire na magithira makirwira ma ya kindu twahitirie o ithuothe neguo eh tucokie ihau nie ngakorwo riu ndi muthuri na ndigacoka kiharo mutiga tume ciana cianyu nacio ikarira yasio masho kire kwirira mutigatuike ni nyumo gatwira andu aitu ni makarira ringi eh ni turaiguithania na ndiraigwa uguo ni ndete na ngate ya kila mtu sina vita mimi na mtu lakini haki itasemwa na mimi nimewaita leo kuongea roho yangu na kuwauliza kwa heshima jameni tuliambiwa na mzungu a house divided is a house that is built on nothing but sand. But a house united shall live and stand to fight another day. Nie dire na thina na twa matoto tuothe muthondekanetie. Tondu mundu ni athondeka kamaharia. Na nijoe getumi, to nijoe aige, na kajarie toro ne guguo guo. Nijoe